Gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco ndere-inĩ cia rũĩ rũthũkangie rwa Nairobi nĩ kwa President atinda mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria ikereka rĩngĩ rĩa gũtheria rũĩ rũrũ hamwe na mũbango wa kũhe ayuthi mawĩra ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa gũcokereria riri wa njũĩ cia Nairobi ndauma kuo. President athiĩte na mbere na kũimbaibia kĩondo gĩake gĩa ciĩranĩro kũrĩa ũmũthĩ erĩire ayuthi 200,000 mawĩra ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Climate Works ũrĩa wonekete kũriũkia mawĩra marĩa marĩ kuo ma kazi mtaani marĩa President ateanĩirie thutha wa gũthurwo. The first phase of Climate Works in Nairobi County will officially begin on October 1, 2024 with 20,000 young people being onboarded. Building on this foundation, we will extend the program to the 4 major cities, Kisumu, Mombasa, Eldoret, and Nakuru, within 1 month. President oigĩte kĩoneki gĩake nĩ gũtheria rũĩ rwa Nairobi, ũndũ rũngĩkorwo na maĩ mangĩnyuĩka na kũndũ thamaki ingĩtegwo. Mto huu uwe na maji masafi na uwe na samaki katika mto huu. Mto huu uwe tumeipanua mahali hapa iwe ni green space. Watu wanaweza kutembea hapa, watoto wetu wa Kenya badala ya harufu mbaya ambayo iko hapa wanaweza kutembea mahali kuna usafi. Gũkĩrĩ ũguo President nĩ arutĩire mũkana iganda na andũ kĩũmbe arĩa maronereria gĩko rũĩ-inĩ rũrũ. The raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Ayuthi arĩa megũtheria rũĩ rwa Nairobi mekũgayanio ikundi-inĩ na megũtheria rũĩ rũrũ na matena kuma o kĩhumo. Thutha wa kũrugũria mũbango ũyũ, President ombũkĩte nginya bũrũri-inĩ wa Njĩrĩmani kũrĩa mwaria wa thingira wa iregi oigĩte President athiĩte kũmathĩra bũrũri mĩeke ya mawĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.